Nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi nimaguthira nowe ndugathira Nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi nimaguthira nowe ndugathira ni wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekĩeha nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekĩeha nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itagwĩtigĩra nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itarĩ na guoya nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekĩeha nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekĩeha arata akũthĩ hamwe ciari akwa hĩndĩ gakinya mandiganĩrie mandige biũ nowe ndũkandiga arata akũthĩ na ciari akwa hĩndĩ gakinya mandiganĩrie mandige biũ nowe ndũkandiga nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekĩeha nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra
andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekea. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekea. Hĩndĩ ya kĩeha na ya gĩkeno ũrogĩkumagio. Rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo. Hĩndĩ ya kĩeha na ya gĩkeno ũrogĩkumagio. Rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrogĩgocagwo. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekea. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekea. Arata akwa arĩa twendaine hamwe na aciari akwa, hĩndĩ ĩgoka mandiganĩrwo nowe ndũkandiga. Arata akwa arĩa twendaine hamwe na aciari akwa, hĩndĩ ĩgoka moke mandige nawe ndũkandiga. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekea. Nĩ wega Mwathani wakwa werire Samũeli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekea. Ti andũ othe magũtiga, we Jehova ndũgatũtiga Ngai. Barũthi wa thayũ no magũtige othe, no Jehova ndagagũtiga kabisa. Wow, thank you so much. Twina Samki muthenya wa umuthi ari Friday njega muno muno makiria twamĩinũkĩrĩria na mũgithi na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tũtithiĩte mũno we ũranyitanĩra na ithuĩ kũhinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kana nĩ ihinda mũgithi wambĩrĩria naguo tũtithiĩte mũno makĩria ũguo ndũranĩtwo na ithuĩ mũno. Kĩrĩa weke nĩ gũkorerera wakorerera twambĩrĩria na koguo mũndũ wĩtwo Samki nĩ ndĩramenya line up ya nyĩmbo iria gũthagathageire arutithĩtio rũmwe peke yake. Ndĩrehoka in the next maybe 1 hour nyĩmbo iria ũkũringithĩirie ti nyĩmbo hũthũ na ona rĩ no ngũthiĩ ngĩingagĩra kidogo kidogo nĩgetha harĩa ndahota kũinanga kĩina
gukira base gekira toguo tu ina Pastor Ngaroya mukira uri okine ko itunekereria kiugo otukiinaga kahora ihoya na ndehokire tukuina nyimbo cigano na cia githweri na nyimbo turingithagia nawe ngai no turaingira ori ko kegwire tihero boro morete gwatiri hero boro ihoro wa githweri yota wote umbali tumetoka na hata tukinyite sasa ina ruge kuna irita gwatiri na washirumanagirerio uguo ciumanite thutha na kurathira mundu yathikana wega taina iraini igere maneno ya kinywa changu Baba hata yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu Baba hata yatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya maisha yangu Baba, ni nene ya baraka na sikurani. Ninaponena juu ya familia yangu Baba, ni nene ya baraka na sikurani. Maneno ya kinywa changu hata yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu hata yatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya watoto wangu, ni nene ya baraka na sikulani. Ninaponena juu ya bibi yangu, ni nene ya baraka na sikulani. Tikwaragia maundu mangi ketukinyeho ya kinywa changu hata yatawaliwe. Tuwekira hamuthurire hamutumia tukuru ineruo wothe rebe Pastor Ngaroya wambiririe riu guthii uguo itaritie riu guthii ngirite mahoya ndo mwanzo mkoko wa alika maua niguo njigua thweri ikiuga. So ni hindi turambiriria session hiyo muthu ni a bit special tondu tukuona na mahoya na hidio Pastor Ngaroya arakihoya no yuko akihunjia na agacoka riu nake Samki akoerera no Pastor agithiaga na mbere na tutireko wothe twikenie tutireko wothe ni undu wa entertainment nyina maita maingi hale ya Facebook ondu makiandika for entertainment only tutireko go tu entertain no tureko go nigetha turena hieri twaria Ngai na muno makiria nigetha tuhote maundu maingi muno makwamite bururi uyu mangikuamurwo tu na rwimbo ruru he maundu maku makwamite mangikuamuka kugeria rwimbo rwa muthi hari maundu makugeretie kuhanga kuma kiambiriria kia mwaka uyu turorete muico wa mwaka ukiugaga no gwika no he roho ucio wa ndiri turenda kweheria muthenya wa umuthi he na roho ucio wa stagnancy tukweheria kugerera igongona riria tukuruta muthenya wa umuthi na koguo we uratwirorera kuhetukira Barothi wa Thayo TV kuria mwana wa YouTube we uratwirorera kuhetukira kuria Facebook Barothi wa Thayo page na we ugukorwo ugitwandikira SMS kuhetukira namba ya thimu niyo 0798008008 0798008008 ikara hamwe na ithuĩ twetie request ungihota na muno makiri kare ugitwandikagira na ithuĩ tuthie na mbere na gwika uria twi Pastor Ngaroya ndenda wambe ugeithanie nigetha wona tuingira riu tuingire officially haria Samki guthiete kuhumukira kana haria kuigua ni harikira wethi utonyete haleluya kwina wega mwingi muno wake ikundu guku ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake muthikiriria kana mwiroreri wa Barothi TV kuria guothe uri thiini wa ritwa ria Jesu renda gukwira kiugo kimwe ati kwi hindi gakinya ahunjia ni magaikara thi atangathi maikare thi anabii maikare thi
aria marutaga biashara maikare thi no muthathaia Ngai na mugoci Jehova mewe tuhembe magoce watheru na muthenya wa muthi ni njui ati kwi iguru turaingira na kwi mirango irahinguka iguru ria guthathaia na kugoca Ngai na Ngai he undu agwika iguru ria muturire waku ihinda nirio riri ria gutia Ngai na kumwambararia na kumugoca na thuru kugoca Ngai na kwambarathaia Ngai iguru nirihingukaga na matu-ini gukanyitanirwo hamwe na araika nigetha mawiko ma Ngai monekane na kio giugo kia Ngai gikauga thiini wa 2 Samuel 22 kurutia mwari wemwe na ke Daudi akeingira na rwimbo hendio ainaga rwimbo ni tondu Ngai kumuhotanira Ngai agiukiriria gite kionene Biblia yuga akigayukania iguru akikuma na mwaki na ndogo agicuka rugoco-ini rwa andu ake na muthenya wa muthi ni njui kuri andu metereire Ngai matuko maingi no kuhetukira guthathaia Ngai na kumugoca na kumwambararia Ngai ni ekuonekana iguru ria muturire waku kugo Ngai akurathime tugithi na mbere guthathaia watheru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ucio ni Pastor Garuia na tukiri na Samki and of course ni farodhi wa thayu twi haha ni undu wa undu umwe tu guthathaia na kugoca watheru. Period. Nyitania na ithui o tugithie na mbere twandikagire SMS kwetukira njira ciothe iria ungikorwo ugitwamukira hwaini wa umuthi kana rucini rwa umuthi kuringana na hari uri ningi kuri hindi andu ni hindi mararahuka angi ni hindi kwa ukora tukata guku Kenya ni thaa 10:22 ritana ni rimwe tu ukatugoce na tuthathaie Ngai ni undu uria twikire ti ni undu uria gutwikira ni undu uria rikitie gutwikira. Thank you so much Samki. Tucokereria kabisa. Monena ya maisha yangu ni nene ya baraka na sikulani maneno ya kinywa changu hata yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya maisha yangu hata yatawaliwe na wewe Bwana. Ninaponena juu ya mume wangu ni nene ya baraka na sikulani. Ninaponena juu ya mume wangu ni nene ya baraka na sikulani. Kwa ndo macenjia kuri mundu mutumia mundu akiuma gwake ri uthiete gukaigua kwira ringi mwahingicana akariganirwo ciugo ciake cia kanua ciina hinya ngaigua akwira oro arahagaragana naku kana ringi ni aria munyitira muiritu andu amuohere ri ngaigua mwira arakina ku arokwira naku amene kuhanikaga ciugo cia kanua icire hinya. Maneno ya kinywa changu hata yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu hata yatawaliwe na wewe Bwana. Mali tumetoka na mali tumefika, ndio maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wetu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali tumefika Baba, acha nikushukuru. Baba, umenibariki nifike mahali nimefika, kwa maana wewe ni Ebeneza. Maishani mwangu ninataka
Ebeneza, nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani, na kuhitaji sana. Ebeneza, jiwe langu. Ebeneza, jiwe langu. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu Baba ijengwe juu yako, maana ndoa zilizojengwa juu yako Baba hazivunjiki kamwe. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, kiongozi wangu. Ninataka Ebeneza, ujengwe juu yangu. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kuhitaji sana. Ebeneza, jiwe langu. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka maisha yangu Baba jengwe juu yako, maana wewe ni kimbilio langu maishani mwangu. Ebeneza, Ebeneza, nijengwe juu yako. Ebeneza, Ebeneza, nijengwe juu yako. Ebeneza ranga, lianga tara, oreketa mapoworo papaye, katina mbogo inama. Ebeneza ranga, lianga tara, oreketa mapoworo papaye, katina mbogo inama. Nising na kumisio, zambe na kumisio. Ebeneza, Ebeneza, ujengwe juu yangu. Ninataka Ebeneza, nijengwe juu yako, jiwe langu la thamani, na kuhitaji sana. Jiwe langu la thamani, na kuhitaji sana. Ebeneza, jiwe langu. Wewe ni kimbilio langu. Alright. Jesomo garafa wakwa riu nendeyelela, ikire Mwathani wakwa, ona inyuĩ magũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire, kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Jesũ mũtharaba wakwa, rĩu nĩndeigĩrĩra, ikĩre Mwathani wakwa, ona inyuĩ magũtiga. Nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire, kaba ndigane
igane narata ngoromagĩrĩre ndirĩ na thuti cia indo ici cia gũkũ thĩ ĩno nĩmenyete o gũkũna ndĩna igai gwa baba nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre ndirĩ na thuti cia indo ici cia gũkũ thĩ ĩno nĩmenyete ũkũna ndĩna igai gwa baba na niĩ nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre ndĩna riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tigũ nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tigũ nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya igũta nĩcikarere ciarega kũrĩma rĩa makenagia Ngai mũkenierie irĩu mbura ĩhakuhĩ
ura magetha maige igota citigo hau cikue nĩ ng'aragu nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ njĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ maigaga nĩ agima na tirĩ ũgima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa etĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega anyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega anyonia mahoya nĩngũtira maitho makwa na igũrũ okũrĩ we mũheani wa muoyo o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie nĩngũtira maitho makwa na igũrũ okũrĩ we mũheani wa muoyo o we ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa twagũkaĩra Mwathi tetheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ ũkinyĩre Ngai we atwĩrire rĩrĩa twagũkaĩra Ngai tetheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka rĩmwe maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makaya gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku rĩmwe maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makaya gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre Jesũ akwĩrire rĩrĩa twagũkaĩra tetheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ ũkinyĩre atwĩrire rĩrĩa twagũkaĩra Mwathi
twetheretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka. Maũndũ maingĩ matũkorete Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona kũrĩa twĩtanagio nakuo, nowe nĩwe watwĩrire atĩ tũngĩgagũkaĩra twĩtheretie Gatũrũme, githĩ ndũgagĩtũigua? Igua gũthaithana gwitũ, igua kĩrĩro kĩa ngoro citũ, ndũgatũtuĩra na marakara. Igua tha Gatũrũme ka ũthingu nĩyo kinyanagĩria na ngiri na ngiri, tha cia mũtharaba. Ndũkĩigue tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, ndũkĩigue tha nĩ tondũ wa ikuũ ici bũrũri-inĩ witũ, andũ kwĩyũraga, andũ kũragana, andũ gũkinya mũico. No githĩ tiwe watwĩrire tũngĩgagũkaĩra nĩ ũgatũigua na nĩ ũgatwĩtĩka? Ringwo nĩ tha Ngai, tira ũthiũ waku na kũrĩ ithuĩ, weheretie marakara maku mũthenya wa ũmũthĩ, narĩ korwo waririkana o ũndũ ũmwe Ngai, andũ aku atheru manakũrĩrĩra, weherie mĩtino, weherie ikuũ Ngai, ũtwehererie ikuũ Mwathani. Nĩwe watwĩrire atĩ tũngĩgagũkaĩra nĩ ũgatũigua Mwathani, na nĩkĩo twakuoya twakwĩra, reke ihoya rĩrĩ gũkinyĩre Gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware. Jesũ nĩakorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Jesũ nĩakorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesũ oke akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesũ oke akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya gĩbarĩ. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Jesũ oke akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Wetereire mĩaka mĩingĩ,
Jesu gakurathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo ũgwĩkathia ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware Ngai warehame muoyo igĩrĩria ũrĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warehame muoyo igĩrĩria ũrĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna ina tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwatha ndũgatũtige wĩtũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwatha ndũgatũtige tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigwatha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani Oye hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo matukũ-inĩ mathema muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno matukũ-inĩ mathema muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega no tuge nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tuge nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa ona ingĩarorore wakwa kwa ngoma we Ngai no ũnyonaga nĩkĩo tuoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩkĩo tuoka rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩre we nĩwe hitho itũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro we nĩwe mwĩhoko witũ tũtirĩ ũngĩ tũcũthĩrĩirie tũtirĩ ũngĩ tũngĩũrĩra tũtirĩ ũngĩ tũngĩrĩrĩra tũtirĩ ũngĩ tũngĩkaĩra tũtirĩ ũngĩ tũngĩteng'erera we nĩwe hitho itũ
ui Mwathani amwe maratengereire thirikari marakora gutire mwihoko angi turatengerera hunjia turakora gutire mwihoko angi turatengerera andu aitu turakora gutire mwihoko umuthi nitumenyete hitho ni kuriwe hitho ni kuriwe hitho ni kuriwe Ngai riria mirimu irokire ni maratutigire riria moritu marokire ni mararegire gwetanio na ithuĩ riria ndwari irokire ni maratutigire no we ona twĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ we ona twĩ ruo-inĩ ona twĩ maithori-inĩ ona twĩ kĩeha-inĩ Jehova ndũrĩ ũratũtiga nĩtũmenyete we nowe hitho itũ we nowe mwĩhoko witũ we nowe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa arĩa marĩ hinya na arĩa matarĩ hinya arĩa me mwĩhoko na arĩa matarĩ arĩa matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro na arĩa menakĩo nĩtũmenyete Jehova we nowe ũngĩtũhonokia nĩkĩo twauga we nĩwe hitho itũ ona rĩrĩa twĩ thibitarĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa maithori ona rĩrĩa tũcũthĩrĩirie andũ aitũ arĩa mahotetwo nĩ COVID-19 arĩa mahotetwo nĩ kansa na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ wĩhithio witũ na mwĩhoko witũ nĩ harĩ wega tũrũme ka ũthingu tũtirĩ ũngĩ tũngĩũrĩra tũtirĩ ũngĩ tũngĩcũthĩrĩria Mwathani tondũ we nowe mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova ũrokĩo Ngai norobaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani gatũrũme ka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria rathimo rĩngĩ Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria rathime rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi wĩ mwega Jesu wĩ mwega wĩ mwega Jesu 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 arĩa angĩ makĩina thĩ na Ngai inagete mũrathime arĩa angĩ magĩgũtetia Ngai inage irathimo ciaku arĩa angĩ makĩina thĩ na Ngai inagete mũrathime arĩa angĩ magĩgũtetia Ngai inage irathimo ciaku ĩnĩ ndathimĩte Ngai mwendani ĩnĩ ndathimĩte Ngai mwendani ĩnĩ ndathimĩte Ngai mwendani ĩnĩ ndathimĩte Ngai mwendani
Ange magego tatiagai inagende murathime ange makiuga tiarathime inagende murathime ari ange makeina thena ngai inagai rathimo ciaku ari ange magego tatiagai inagende murathime ni undathimite ai moani Neo dathimite Ngai muheani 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 Atende mwerija eithire ngurunga-inĩ nĩkuoyo nĩ Jezebeli eitene akũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo maũru imũtwarĩre nyama Yaire ngurunga-inĩ nĩkuoyo nĩ Jezebeli eitene akũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo maũru imũtwarĩre nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no ahere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama itiahĩtagia njĩra Eterera Ngai ogũkirĩrĩirie ũtegũthethũka rĩ na mwĩhoko atĩ no wagũka eterera Ngai ogũkirĩrĩirie ũrĩ na mwĩhoko na mwĩhoko atĩ no wagũka kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama itiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma atuĩka mwĩhokeku
nginya ngekinyĩre kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya ngĩkinyĩre kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩngĩkinyĩre na ningĩ ndĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona iguru rĩgĩtwara nyama ingĩahindagia njĩra Sam na shishi nisho shireto ki. Thank you so much. Nido awira mudakora ruta Sam Ki. Thank you. What a voice. What Thank a you. touch. Unaifinya kabisa. Thank you so much. Thank you muno makiria Farodhi wa Thayo TV fans hali hothe uranyamukire kwetukira Facebook ndomo na kule mwana wa YouTube kitusiwa Ambitious Alice mwene na Ivasha ayariria guka hano ndigimwitikiria tondu weinaga mwena uri ungi Uria wakuria ndamuria tagathama handa kaingira atikabagithie Jerusalem madakwira andu hagu atagathama haha ndakaingira akaja tunge sanitize mic gamwira na tunge sanitize abo sanitize igoro so Ambitious mwene na Ivasha ukuri miri kwamba kwirorera for now until further notice. Until in the next 60 days we shall review your case in the next 60 days. So thank you muno makiria Jane Maina ndakuona Catherine Gadongo asante Joyce Valeria thank you so much Gladys Bata asante Augusta Batai thank you Stacy Waweru wa Pinduru mudugi to Maleki Hanan ndakuona Lucy Jerry thank you Hannah Geto, thank you so much. Priscilla Mudoni, thank you. Rose Blessed John, thank you so much. Njera Wambui, Nancy Kea, Rangeri, Murugitu Esther Nyuike, Angela Wambui, thank you. Gladys Naishon, asante Dorcas Emen, asante Julie Ndakuna Goko, Murugitu Nancy Kea, thank you. Jacinta Mwangi, Kena S, watu wamebarikiwa kubarikiwa. Thank you manamakeli ya Shix Mboro, thank you Penny, asante Jane Maina, Connie Christ, Mudogo Ito, Shix Mboro, asante. Wairimo mwenda thank you muno makiria Wilfred Wanandi ndakora mudogo gwito Bogwaneli how are you Scholastica Karaja thank you Kim kwero ante ndakona thank you muno makiria Grace Nyaga onayo ri guku thank you mudogo gwito Tabitha Wanjiro Mary Iraki you here for you onane ndakona thank you so much ona mudogo gwito Rebecca Wairimo thank you Saroma Wanjiro Ashuo the marikule mutambo-ini wako wa YouTube and Wairima Jane Shiro kwero atia na mudogo hey list is endless. Alice Mokoi how are you Eliud Washira thank you Rebecca Wairimo thank you Esther Jones adona matireti request mabira ko enjoy kiria twena no gunigo twendaga nibengeti kule mutambo-ini wako wa Facebook Ndrehoka kuri andu marerorera kuma mutandao uyu wa Facebook na tugeithia andu eri atatu guo o tugithiaga na mbere na kwirathimirwo hihi niki kingi tuhaririirie wona twacokereria tuna nyimbo ciganona cia mugithi cia gospel okay ona cia mithemba eno wengi na metia request by the way very good na manjiria hindi wengi dia rikirie rwa muthenya umwe na ntwaro inite first time no muthe ntugukiruina kire wekire first time ri twarikirie sa ndwari kuo Friday last kuo na tukiruina ntukuruina ri gohopu DJ producer itu ne wikira namba yaku haria YouTube na haria Facebook na mapinire ni nigetha magikeigwa pio ne megubatara ugitip ugitip ngoci ne megwika guo riu guku Facebook reke ngigikwire ndumiriri acire kuo oi favored wake maniko ati Elizabeth Wanjato ni Anthony Serene Transporters Mose wapi thank you makiria Gathoni Mary mundu gitumiri Guge Shiko ka Jeli ni ndakuona Murugutu Mewa Praise Borwa Pipeline Mary Guge Liz Masha Susan Jerry Murugutu Jane Wagithurai Shiro Rose Mudogo gwitu Morini wa Jiro wa Roy ni ndakuona
backup maigehire guku oye Lispo Mugeka Mudugu to Peter Simon Sambika Nini mamake Steve Joseph Getahiwa Pipeline Rahab Jehia Julie Kamau Mire Goge Mudugu to Jen Karanja Nidakona the given makele wa boy wa Camila so na guko Mudugu dona guko ni Wendy Princess Vas Alice Favored na Mudugu to Mugai wa matude kumakole zima man show watu wana kwero wate wekole mwana wake gajo Hawaii Jalango Otieno Winfred Muhoro Nidakona Patricia Wego kwa Susan Wage Tuto Margaret Kialie na Mudugu tu Shiko J Goshe Caroline Gekaru Susan David Mudugu tu Francis Clean Heart uko wapi umepotelea wapi my brother Jerry Wakara wagokwero watia the gimno makeli ya Eva Steve ni dako na DJ Balotelli Balotelli yale mudha akiona na korodige kwa na wako na ndio kwa na muduta Balotelli ekiraga muhuk no wekira muhuk dio cia mufira muno ni joni akona muhuk ha hogwa no yesio Balotelli nijigwa to ndobo idogo to Balotelli na kuligana watu ejagwo ri gamenya ni we cio ana mashiria geithika ndako na Susan Nigeria asante sana thank you so much mudugu to Doreen Kenywa Tabeket Kate digihota guthoma tha ici guthio githomaga mdogo ona Gladness Precious Veroka wa Johi na Michael Thuku acio ni amwali ya ndirona guku mtandao-ini kule mwana wa Facebook and of course kule mwana wa YouTube na Esther Jones ulienda wapi Joyce Valeria na Betty Joy Kenyan Francis Clean Heart mambo vipi uko salama good to see you here na Leagio the I don't know enjoy mo no makilia Angela wa Boyeroiga wow that was a great worship we need Mugithi every single Friday we shall do that we promise nigetha waikara kuhana ogo na riria ndaga gatiga mundu gwitwo Samki wiki nigetha magatindeka na mutungatirire rionekana orocio gakorwo ri mwega kana tigwo au ne hega piu oh wow that's good very good orocio kiri mwega muno makiria yes so tushokererie na ndiramenya ona ni umuthi anga nigwitia request tika no gwinyinera ro firi thi buthia ithe tiwe ngai kana koina muheani ro korwo nginyerete asatigana muheani ro ihenya tiende rubura wakahora rore tushoke kahora tutige ko tutige guthi henya ni request rire riwe no gumenya ko ni gumenya rumwe rwasa kuri rero ikia no ni gwenda rubaro wa riri rubaro wa magishi romwe sawa no ginya rubaro magishi romwe samike romwe no ciongi ya nende gwetia rwali Jamila endo wengi so ndona ni gai na ndohone na gutongorio ko ne ukire na anointing hau kanya Samuel Goge newe tiguo yani so namba ya Samuel Goge kana Sam King 0790178964 0790178964 na mbotipire kanya mugare gothe okwenda nira ruta wira muthaka muno makidago pinira kule mwana wa Facebook 0790178964 ekuruta Samuel Goge na kule YouTube na kuona ndago pinira so ndi kumiona ku tureje moja yes kurathi atia ni kwega biu yes na ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake negwa na ngati ya Ngai ni tondu wa ugoci wake no ndumwe ngudenda kwira andu a Ngai yes ona guikarite uria kuhana ona korona tureherwo riboti cihana ati ona korwo nyamu ino yitu nawe ni kugwa kana guthi na mbere Ngai agutigwa ri Ngai negwa thiini wa ritwa ria Jesu na ni undoka kwira mundu wa Ngai atiriri gutira makania hana anyururitio matuko maigana ati gutira makania hana aririte matuko maigana ati gutira makania hana arireirio matuko maigana ati no kiria kia makiria na kingenagia hana agicenjia mahoya make agishtiga kurwa mafataro make Biblia yuga atiriri akithi nyumba-ini ya Ngai thiini wa Samuel wa mbere 2 akiona ni mutumia uria wathinetio no ni uria muonaga na ruo no ni uria murumaga no ni muraigagirira igenyo mutorei-ini wako no ihinda ni ria kinya Ngai agororania maundu makwa na ndo ndioka kwira iroreri wa baruthi atiriri gutira makania gitanda kiu ikarita matuko maigana gutira makania giconoko kiu ikarita ihinda na igana ati gutira makania wa mukeire report cia thoni matuko maigana ati no hwaini wa umuthi ni kuri Ngai uikoroga thiini wa kigoco kia andu ake thiini wa ritwa ria Jesu
Penina hende eroreire mundu gwitwo Hana akiumagara amumagari na ciugo uria amenyerete Faruthi kuri ari andu makui uria magwitanagia naguo uria makumenyerete no uria magutaukago thiini wa muturire waku no matio iguru ni kuri Ngai ucenjanagia maundu ugaruranagia maundu riria thu ciarite metha na kiria ngenagia ndaraga metha hari hatari thu ndukaneterere Ngai ni agakurathima mbere ya andu arataku Ngai arekaga thu igie na mucemanio Ngai arekaga thu itungane Ngai arekaga icire Ngai arekaga ihetokie maundu mothe hindi yo niguo Ngai okaga Ngai ndokire mwaki ugiakio hindi ya Shadraka Meshaki na Abednego ndokire cira ugituo ndokire makirikanira uria magwika Shadraka na Abednego ni njui he mwiroreri witu aretereire Ngai oke hindi ukurabanga gwa kuvutwo wira aretereire Ngai oke ni njui kuri ona he muini ukwirirwo ni mamu wao na he ciuria anjuriri rucini wai ndamwira atiri mwari wa ithe witu he undu umwe ngukwira ati Ngai nioi maundu maya mothe magikika nioi maundu maya mothe magithi na mbere na reke ngwire tondu nioi muromo wa gwaku o toguo twatiri harwimbo ati Ngai nioi muromo wa gwaku o toria tumaga ihuru retiahitagia muromo wa Elija nuguo niguo ndoka kwira mundu wa Ngai gutira makania uririte ihinda riigana ati gutira makania ucambitio ihinda riigana ati gutira makania ithuĩ ta hunjia tuguthinĩte na miona ithuĩ twĩ mathĩna Faruthi no tuguthinie tudungata cia Ngai no tuguthinie gutira makania ahunjia makurĩrĩtie ihinda riigana ati no miona ti ithuĩ wa mbere ona Eli no wari wa mbere ko frustrate Hana no imagine Hana ari na kiriro ari na ruo runene akiuria Ngai ni nginya ri ukunjehereria giconoko giki ni nginya ri Ngai ukunjehereria maithori ni nginya ri Ngai ukunjehereria kiha giki ni njui kuri andu marauga ni nginya ri Ngai ni andu ingi marutete icunje cia 10 ni andu ingi marutete mihothi ni andu ingi nginya magakinya handu ha kumena Ngai riu tu yahunjia makamena Ngai no thikiriria utanakua ngoro ndaika ya mwisho thikiriria utanate kirigiriro thikiriria utanate mwihoko ni kuri na ndagika ya mwisho etagwo the 11 hour gutira makania hindi no kwi rucini gutanakia kana hwaini gutanatuka hindi yo niguo Ngai okaga hindi urona gutire mwihoko gutire kirigiriro nake Ngai wa Hana agioka agidiokire Penina aumagiriri Hana na irumi na agicoka hwaini akiuga thatere ni acoka gutira makania ciugo iye magwitite we umagarire na maithori we wokira na ruo we wokira na kiha reke ngwire matuini ni kuri Ngai uyu Ngai ndahana baba wanyu uyu Ngai ndahana Pastor Garoia uyu Ngai ndahana president wa Kenya uyu ndatiagira andu mauthi hindi atua cira waku nigetha kunyamarure ndetanaga mucemanio tukienda guguteithia tugwitana mucemanio tukienda gugucangira thibitari tugwitana mucemanio no Ngai ndetiri mucemanio atire heri mwe Ngai akiraga na nikio ngwiraga kaba mwena wa Ngai Faruthi ona gutari muoyo kwa Ngai ni kwega ona gutari kuheo indo kwa Ngai ni kuri muoyo tondu Ngai ndatiagira andu mauthi ndio Hana aumagarire mundu wa mbere kumuraga ngoro thutha wa kuma gwi thu ciake ni muhunjia wao akimwira Hana urokire njohi rucini tene niki endi gukanagia akimwira mutungatiri witu tiga kunjoya ta mutumia mwaganu ni kiria ngwikaga ni ruo rwakwa ngoitaga mbere ya Ngai na hwaini wa umuthi kana rucini rwa muthi aria me diaspora turenda gweita ruo rwitu kwe Ngai uyu nowe Ngai utetanaga mucemanio akigarura rwimbo rwitu uyu nowe Ngai utetaga kamiti ya itura nigetha kuhonie nigetha gwikira rwimbo kanua-ini gaku nigetha ahonie kihiko giaku gitiramakania githukite miaka igana atia gutiramakania uconokete ihinda rigana atia gutiramakania uririte ihinda rigana atia but this time loud God ni areka undu mweru thiini wa muturire waku Ngai wa Hana ari o muoyo ndakwite na gukira kwa muthamaki tikuga ni arikiti nawe noguo niguo ndoka gukwira umuthi uguo rona Ngai akirite na akarekereria thu ciarie na ihinda ria thu no Ngai witu Biblia yuga atiri Faruthi Biblia kwaje kiugo kingenagia atiriri ati Ngai agokira ta muriu ndiire Biblia yahananirie undu ucio ndikani ure muriu okiraga Biblia yuga Ngai agokira ta muriu agioka kurihiria andu ake na hindi agokira uguo thu iria ciothe igukagirira andu aria othe makwaragirira
andå arä othe magåtuä rä ire cira, andå acio othe matå mire rä twa rä aku rä riganä rä, Ngai yoka akoheaga rä twa. Hana agäthi nyå mba ya Ngai athire na maithori, na akiuma nyå mba ya Ngai yaumire na maithori. No gå gä kä a rå cinä athå ragä ra mata mwena, no må thä nä må nyonia ngä thiä gå tungata, no na ngä coka nä mwanyona na mwanjå ria kaä Ngai wakeha, Ngai å yå atungataga, Ngai å yå amathagia, Ngai å yå arongoragä ria, Ngai å yå atå maga maå ndå mekä ke, we aregaga kå mwä kä ra nä kä. Barothi no å teithie andå haha na we wä må rwaru, no å teithie andå haha na wä na wonje wa å ndå o wothe, na andå mateithä ke, andå makoria eha Ngai wa barothi, Ngai å yå atamå hotanagä ra, wä ra wake no kwä rutä ra na mathä na nä mamå rigicä irie. Ihinda rä aku rä akinya, Ngai ndetanaga må cemani gå gä kä a å Hana Penina akiona Hana agä thiä nyå mba-inä ya Ngai, makiuga tarora thaterä kå rä andå eragwo tarora maicita etuaga å rä e mwega, ndarä ahika, ndarä ciana, ndarä rå cio rwake, ndarä na kä rä gä rä ro ona å thaka å cio wake, kana gå ika Amerika kana gå thiä ngavu, na magä coka Kenya magacoka makä ragwo nä magä coka o å rä a mathire noguo moka matarä ciana matarä athuri. No thikä rä ria, ndå kemene, ndå kenyarare na ndå kerume nä tondå wa ciugo icio. Korwo Hana nä erumire na korwo Hana nä enyararire, gå tirä kä ndå angä amå kä rire. No Biblia yugaga atä rä rä atä å tukå å cio Ngai agä teithia Hana, and Hana conceived, and the Bible says kä rä a kä ngenagia atä Hana agä nda authire nyũmba-inĩ ya Ngai akiuga nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũranyarũrĩtio, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũramenetwo, na rĩu we Ngai nĩ ũtũmĩte kanua gakwa kahingũke mbere ya thũ ciakwa. Ndĩrenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ agũtũma kanua gake kahingũke mbere ya thũ ciake. Ngai ũrĩa watũmire kanua ka Hana kahingũke mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Elikana na mũndũ ũgwĩtwo Penina, nowe watũmire kanua ka Nebukadneza kahingũke nĩ ũndũ wa Shadraka, Meshaki na Abedinego. Nowe watũmire kanua ka Dario kauge Ngai wa Danieli nowe tũrĩtungatagĩra. Nowe watũmire kanua ka mũthamaki wetagwo Hasarusu arũgame na uge Esther nowe mũtumia wake. Ngai ũcio nowe watũmire ũyũ tũtungatagĩra. Nowe watũmire Hasarusu atumũre kanua gake auge Moridekei kuma ũmũthĩ ũgũikara gĩtĩ kĩa ũnene, nake mũndũ ũgwĩtwo Hamani agũkue na mbarathi. Ũcio Ngai ũrona akĩrĩte nĩ akirire hĩndĩ ya Shadraka, Meshaki na Abedinego, nĩ akirire hĩndĩ ya Danieli. No nowe watũmire tũnua twa thamaki acio, tũnua twa thũ icio tũtumũke mbere ya Danieli, tũtumũke mbere ya Shadraka, Meshaki na Abedinego. Imagine andũ gũtuĩrĩire kũraga na ũgakia mwaki na ũgaikia mwaki-inĩ, we nowe ũrauga Ngai wa Shadraka, Meshaki na Abedinego niwe tũngũtungatĩra. Barothi Ngai nĩarekagĩrĩria ũthi process ciothe, ũrware, ũthiĩ thibitarĩ, ũkome wodi, tũgũkue na ngari, tũgũtware bengi ũkarute mbia citũ kũrĩa ũigĩte. O ũcio Ngai akamenya andũ nĩ maria, akareka andũ materete, agatũma andũ acio meke maũndũ macio mothe. O ũcio Ngai agakũruta gĩtanda-inĩ kĩa wodi. O ũcio Ngai agakũhũthĩra, agatũma thũ ciothe imenye atĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩ ndoka kwĩra mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ ũrathikĩrĩria, o ũcio Ngai wetĩkĩrĩtie ũgere macio ũragerera, hĩndĩ ĩyo akirĩte ti kũriganĩra ũriganĩirwo nĩwe. Wona Ngai agũkirĩire, tũtungatagĩra Ngai ũrutagia nditi, na hĩndĩ ararutia nditi ndaragia, hĩndĩ arenda kwĩgocithia ndaragia na mũndũ o wothe, hĩndĩ arenda kwĩgocithia na gwĩtĩithia arekaga andũ marie, arekaga thũ irĩanĩre, arekaga thũ inyuanĩre, arekaga macire cira wao, arĩ Ngai agoka kwĩgocithia. Na nĩho ndoka gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gũtiramakania ũikarĩte mĩaka igana, gũtiramakania ũikarĩte kahinda kahana atĩa, gũtiramakania ũikarĩte ihinda rĩtariĩ atĩa. No kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra atĩ eterera riboti ya Ngai, tigana na riboti ya Penina, tigana na riboti ya Nebukadneza, tigana na riboti ya mũthuri waku. Namenya kũrĩa athuri mahana Elikana, maroka gũgwĩkĩra hinya magakwĩra atĩrĩrĩ, tiga kĩu ũrabatara, niĩ ndĩ bata gũkĩra kĩndũ kĩu. Tondũ amwe erire Hana atĩrĩrĩ, ndĩ bata gũkĩra ciana 10. Hana akĩmwĩra we ndũĩ kĩrĩa ndĩrabatara. Na reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, ona kũrwo ũragĩtwo ngoro atĩ ndwĩkua,
ona korwo mari kwenjera irima iriku atia ndwethira ona korwo makubangeire atia kwe Ngai ogotuma kanua gaku kahinguke mbere ya thu ciaku o thu icio ciakwarĩrĩire o acio makwenjeire iriku o acio magũtwĩrĩire cira o acio mahĩtũkirie ndũkarũgama rĩngĩ ndũgathiĩ rĩngĩ na mbere o acio no magoka mauge nĩ monete Ngai waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kĩrĩa ngenagĩrio nĩ Ngai report yao ĩkinyaga mũico hau gũtirĩ handũ handũ ĩngĩ tũiguaga Penina akĩgwetwo hakuna mahali pengine Penina alitajwa ona thokere gukire kira warathimwo nĩ gũkire kira agaciugo kĩrĩa kĩngenagia agaciugo na rĩtwa rĩake rĩkariganĩra maũndũ merĩ Ngai ekaga atũmaga thũ cio ciage ciugo number 2 rĩtwa rĩao rĩkariganĩra no ngĩenda tũrore ũndũ ũcio tũngĩambia kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio urore Ngai arehe story ya Penina Hana agĩa mwana Penina akĩrigania gũtirĩ handũ angĩandĩkĩtwo Bible-inĩ mũndũ wĩtagwo Dario mũndũ wĩtagwo Hamani mũndũ wĩtagwo Mordekai aingĩra thĩinĩ wa State House rĩtwa rĩa Hamani rĩkĩriganĩra kuguo rĩa Ngai ekaga atua kwĩgocithia ũngĩoya ũhoro wa Sennacherib Ngai aririkana Hezekia story ya Sennacherib ĩgĩthira no mũthĩ ndĩna andũ ndĩetĩkĩria ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai araserent your enemy and to make the matter worse rĩtwa rĩao rĩriganĩre mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ andũ magakũririkanagia no ririkanaga ũrĩa Penina agwĩkaga nĩ ũririkanaga ũrĩa magwĩkaga ĩtĩkia Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ areheria rĩtwa rĩa Penina thĩinĩ wa mũtũrĩre waku and number 2 ya kwamba marĩtwa mao mariganĩre mbere yaku tondũ ũyũ nĩwe Ngai tũrũtungatagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtiamakania he ihinda Ngai amaheaga marie ĩyo nĩ Daudi augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 23 augire atĩrĩrĩ nawe Ngai waraga metha yakwa o mbere ya thũ ciakwa akareka irie akareka ibange akareka ihĩtũkie akareka itue matua kuguo Ngai kwĩrĩ mwakiraga etereire meke ũrĩa mareka etereire marie nĩ wathirire metereire ndũkaika metereire ndũkagĩa baruthi ndĩna ũira wa kanitha-inĩ gwitũ mũtumia nginya arerĩtwo aheo mĩeri 100 na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo aume kĩhiko-inĩ gĩake ngĩmwĩra eterera Ngai mwathani Ngai agoca no the same mama andũ othe nginya sister in law othe magĩkira mamũgeithagia mainamĩte Ngai icio wĩ mwega no hĩndĩ ĩngĩ mamuonaga makauga magathũra matamena matiũĩ Ngai ũrĩa tũtũngatagĩra is a story changer acenjagia rũgano rwa mũndũ agĩcenjagia ũira wa mũndũ na ndĩrenda gũkũhakikishĩra hwainĩ wa ũmũthĩ arĩa me America arĩa me Germany arĩa me Spain arĩa me kũndũ gwĩtagwo UK andũ arĩa me Middle East arĩa me Kenya na Africa na South Africa God is changing your testimony Ngai nĩ aracenjia testimony yaku kũrĩ ũrĩa andũ makũĩ ũguo nĩguo twambirie kũrĩ ũrĩa andũ magũtaũkagwo kũrĩ andũ moĩ rĩtwa rĩaku rĩtariĩ kũrĩ andũ maiguaga barothi agwetwo makauga ũcio tigana nake the time has come and that time is now na kama sio sasa ni sasa hivi I tell you he is a game changer it is game changer ũrĩa wothe magũthakĩire mathakĩire Shadraka Meshaki na Abednego the whole week the whole month the whole year tondũ kaũndũ kau gatiarĩ ka mweri ũmwe kuguo mabangĩte mwaka makabanga mĩeri makabanga thikũ no mĩririkano ũrĩa taugaga kĩgeranio-inĩ one day to KCPE na hĩndĩ twauga one day to KCSE kana KCPE the same nĩguo maugaga tomorrow it is the end of the life of somebody but listen to me very careful nisikilize siku ya leo ati we are serving a game changer and tonight he must change your game tonight in the mighty name of Jesus. It doesn't matter how etekete miaka igana ati gũtiramakania matũnganĩte mĩaka igana atĩa gũtiramakania manyitanĩte moko maita maigana atĩa gũtiramakania marĩanĩire mĩaka igana atĩa gũtiramakania manyuanĩire mĩaka igana atĩa nĩnjũĩ nĩ marĩanagĩra nĩ ũndũ waku nĩ manyuanagĩra nĩ ũndũ waku nĩ matũnganaga nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku no thikĩrĩria ndũkae gũte kĩĩrĩgĩrĩro ndũkae gũte mwĩhoko no mũthenya ũmwe tu Ngai acenjie rwĩmbo rwaku twĩrwo na gĩthũngũ he is a game changer Bwana apokee sifa amen he is a game changer kuguo nĩ akũreka marĩanĩre nĩ akũreka manyuanĩre
ni akureka maine rwimbo rumwe barothi kuri andu maina rwimbo rwaku kwanja marokire uguo twi mitambo-ini uguo na ndikore mone ni ora kana rĩngĩ ona matireciria wathi kũruta wĩra gĩthaka mone atĩrĩ ũmũthĩ ndana kũrĩ andũ matũraga their monitoring spirit matũraga mitambo-ini yaku magĩeterera kana nĩ ũgũkorwo online kana ndũgũkorwo online na makaria na makauga no acio Ngai no agatũma merorere nyamũ ĩno ĩkĩhingũra pandi ciayo ĩkĩhingũra signet ciayo ĩkĩhingũra mitambo yayo yothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai amayaga platform. Daudi arauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai anjaragira metha yakwa o mbere ya thũ ciakwa na akareka cige metha akareka irĩanĩre akareka inyuanĩre agakena igakenanĩra ona rĩu kwĩna COVID-19 mageithanagia high five matiendaga kũmenya Ngai arekaga meke maũndũ mothe because our God is a game changer. And tonight, in the mighty name of Jesus, kwe Ngai ũragarũrania mĩthako ĩrĩa matũthakĩire, kwe Ngai ũragarũrania maũndũ marĩa matũbangĩire, kwe Ngai ũragarũrania mĩbango na tharĩki ciao iria maugĩte nĩ tũgũkua. Ona inyuĩ mũrathikĩrĩria mwĩ thibitarĩ, ona inyuĩ mũrathikĩrĩria baba wanyu e thibitarĩ Limuru, akana kũrĩa rĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũyũ nĩ Ngai akũmũcenjania amũcomore gĩtanda-inĩ gĩa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barothi, this story ndĩrenda gũkwĩra ndagĩtarĩ ũmwe na nĩ arabutirwo wĩra nĩ thirikari wa kũrĩa itũra ũrĩa ndigũkũgwetera mũno lakini watu wengi wanajua akirora andũ thĩinĩ wa wodi tondũ nĩ endaga gũka kuona mũhiki wake Nairobi akirora arĩa mehĩirwo nĩ mwĩrĩ akĩandĩka akĩihũria fomu atĩ nĩ akuũ tondũ mahete thikũ igĩrĩ ndĩakwĩra a real story na ndĩngũkuonia haha nginya ndagĩtarĩ ũrĩa marutaga wĩra nake thimũ-inĩ yakwa na after that oka Nairobi akĩhoria thimũ nĩgetha akorwo na hĩndĩ ya kwĩ-enjoy kuma Friday, Saturday, Sunday, Monday nĩguo ahingũrĩire thimũ hwainĩ andũ matirĩ mararutwo gĩtanda-inĩ kĩa Naikuru kĩrĩa itanda-inĩ tondũ mũndũ ndangĩeherio gĩtanda-inĩ kĩa ũrĩrĩ ona akuĩte ndangĩtwara mocarĩ gũtacainĩtwo na arĩa macainĩirwo acio matiakuire. Reke ngwĩre ona ndagĩtarĩ no akwandĩkĩre atĩ we nĩ ũgũkua nĩ COVID-19 kansa nĩ ĩgũkũnina arthritis nĩ ĩgũkũnina no reke ngwĩre matu-inĩ nĩ kũrĩ a God who is a game changer and you'll change everything about your life. Ndagĩtarĩ ũcio ciakinya akĩrwo arĩa cirĩti nĩ makuire agĩkorwo nĩo me muoyo arĩa augĩte nĩ magũtũra agĩkorwo nĩo marahurũkire na matirĩ mararutwo hau kuma hau no kũbutirwo wĩra na marũa marĩa araheirwo ndarĩ hĩndĩ akaruta wĩra thirikari-inĩ ya Kenya because our God is a game changer. Andũ no makũbangire Ngai arekaga maikare hamwe marĩanĩre manyuanĩre ona family yanyu nere Ngai nĩamĩtĩkagĩria ĩikare thĩ ĩrĩanĩre ĩnyuanĩre ĩrĩarie mĩario yothe ĩkauga Wanjirũ witũ ndakahika Gathoni witũ ndakona mũthuri Kamau witũ ndarĩ hĩndĩ akahikania no thikĩrĩria matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barothi wa thayũ gũkũ twĩna testimony nyingĩ mũno nĩ njũĩ mũndũ wahikire na mĩaka 50 na Ngai agĩcenjia protocol icio ciothe tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũtariĩ ta Ngai na kaba kwa Ngai ona korwo nĩguo andũ matariĩ ona okorwo nĩguo kũritũhire Ngai ũrĩa tũtungatagĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo aronyamarũra ngoro yaku arokũgiria maithori arocenjania rwĩmbo rwaku na mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ũrĩ wĩ thibitarĩ wĩ barabara wĩ nyũmba wĩ wĩra-inĩ ũkĩra harĩa ũrĩ uge niĩ ndigũikara haha rĩngĩ. I'm serving God who is a game changer in the mighty name of Jesus Christ. Na kĩu nĩkĩo tũrabatarania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga kũbicana na andũ ihinda rĩa kũbicana na andũ nĩ ithiru ihinda rĩa gũtinda ũkĩringithania na andũ arĩa angĩ nĩ ithiru ihinda rĩa gũthiĩ Facebook gwĩ prove wrong nĩ ithiru thank you nĩ ithiru rĩa gũthiĩ kwĩ prove wrong rĩa gũthiĩ gwĩtetera ndũgĩeterere mũceti wa ndama thĩinĩ wa game ĩno tondũ nĩ Ngai tondũ ũrĩa amwĩte kũrathima ona mũngĩnyita na moko ona mũngĩtua matua maigana atĩ ona mũngĩka atĩa Ngai nĩ endaga kũhe metagwo te thũ ĩtagwo news nĩgetha macokanĩrĩrie
hindi ya mundu gwitwo Samson ri Yes. maheirwo news gucokaniririo hamwe nigetha moragwo iriuraga rimwe barothi no gwikike kiundu thiini waku Ngai akienda gucokaniriria thu no gwikike kiundu giothe ngari etiringwo na thutha nigetha thu cihote kwaria acicokaniririe hamwe nigetha macokanira makiarie ri agucomore akuigirira handu iguru Andika ni hende yakwe ra guthitwo he mundu onire andikithia kuiga ati ndonera mutino Thika Road na nginya dia gwetete bara na ngimari hakwe kwandika utengeretie mpisa kwanja tigo oguo he wandikirie ati andikite kiundu we shocking news no me ni ona ndona oguo ri kamuirio heanite report tondu we ndwaritie ri kono wathire YouTube ndaigua ati the former presenter of you can only kanya mukau thini wa YouTube ndathuurire tuingi muno ati ngiyo gatagatho kuria wari na riu kuria wakinya na ngi makona it is your downfall at the end of your life. Yeah, sure. They exaggerate all the many things. No hindio matiame ati Ngai ni acokanagiriria thu he kiundu giukaga ukona Ngai tari gugutiganiria andu makona ni Ngai gugutiganiria no thini wa undu-ini ucio ri Ngai arenda gucokaniria thu acie news acokaniriria hamwe ndo kuona the famous journalist involved in a horrific night accident who on a horrific night accident thini wa YouTube ni gwekiritwo Ngai ni amahayaga news amacokanite andu akwe breaking news ando matiemenya kana kwina breaking news na kuri hindi meguceria nginya gabica gakuhi muhinyiririku muno waja magwetaga riri uguthitwo ni itha nginya shati ukahitania ifungo hindi o ati marageri gukombe accident na kuhinyara gwaku hindi wari muhinyaru muno no Ngai ametikagiria mathondeke news nigetha amacokanirie oguo niguo Ngai ekaga hindi o macokanire makiaria barothi ni athira barothi ndakarugama ringi barothi ure muraiguaga na no turaugaga no turauga ni aguthira no turauga ndari na rucio rwake ucio Ngai akarehe kindu gitagwo breaking news oguo niguo Ngai achenjaga the game he give them the news na news ile amaheaga ri amaheaga kiundu kingithukia ritwa riaku no hore itangana testimony ya barothi wala ringi ya gosho riu angikumirira oguo ri you see this is God and this is the Lord doings maya nimo mawiko ma Ngai ndoka gukwira atiriri undu ucio wina guo ndagikeno kucererwo ni kuhika gucererwo ni kugia ciana gukorwo wi murwaru gukorwo nduri wira gukorwo ya kwamba we giconoko kuri andu marikitie nawe kuri andu matarenda gwitanio nawe kuri andu matarenda gutwarana nawe tondu uri ohana iyo itagwo news na ni Ngai umetekeretie ehani oguo hana no Ngai yo tutungatagira is a game changer in the mighty name of Jesus na waini wa umuthi na roshini rwa umuthi he will give you a breaking news wiragwo maundu mohoro mahinahi kugo ni kiundu gia guthitura no mandikagwo na red ni kiundu andu matiga na mia kiundu gerirwo atia uhoro waugaga atiriri irahana matina twarana na muthuri wake kanitha-ini ni aratigirwo tondu na mia mamenyerete kuona magithina erikana kugo story iria ciari na Penina na andu othe ri hana uria marathiana muthuri wake ri nginya Penina ni guthekathekaga umuthi athire kanitha wika umuthi no kurira thauti yake ni urire kugo nginya ni mutari murume na ndio bauga ni mutari murume ri Biblia irauga that night she conceived the breaking news to the following day tondu mabao confuseka the breaking news maugire ni murwaru malaria ya mundu othe arituhani atugaga mata mwene riu he kiundu kirathimo giukaga ukambi kurumithanio nakio but God give them a breaking news ati oriri maritie ri ucio Ngai agakumira uhoro wa hinahi mohoro ma hinahi uyu Ngai umira o hindi no maragia Shadraka Meshaki na Abednego me mwakini uyu Jesu gatagate kao mohoro ma hinahi ni muthamaki wa rutire no metarire Danieli ario no ndenda kuga atiriri o acio magwikaga uguo no makoragwo ni mohoro ma hinahi thiini wa Shadraka Meshaki na Abednego mamuikia mwaki-ini ri makiuga reke twetere kununge choma uyu ni athira o hindi yo muthamaki uria muikirie niwe warehire maundu mohoro ma hinahi
hende ya Danieli maugire ni athirire hwayo tuku oh the same king no worire Danieli Ngai ni honoketie from today Ngai wa Shadraka Meshach na Abednego ni wori gocagwo kwaje gutuikaga ati Danieli ni tamaragia na muruthi ndoiwe kwaje amwe mauga ati yari piro yake na hindi makiuga reke tweke microphone testing aya muikirie ri reke tumaikie hau oguo niguo Ngai achenjaga the game aria maikagia mundu gwitwo Shadraka Meshach na Abednego nio makuire ni rurimbi rwa mwaki Shadraka maumire matakununga ndogo aria maikirie Danieli maria miruthi ri nio maikirio Biblia yuga matiahutirie thi tatho makiuga wega thiini wa Danieli ithatu kana ni metereirwo guo Biblia yuga ndarekire mahutie thi miruthi ekiunanga ekimafefera na kuma hende gukirwo Ngai wa Shadraka Meshach na Abednego niwe tugutungatira tarora ibuku ria Esther mundu gwetwo Mordekai nginya mundu gwetwo Naamani etagwo Hamani ethimaga mutharabaini utuko no urona mundu agika akehiurio rucio ni arakua agathi mutharabaini agethimo ni murona ta Mordekai akaiganira and the Bible says mundu gwetwo Naamani ni Hamani ri agitwo ni muthamaki akiurio mundu uria muthamaki endete muno ri uria endete gutiana gwikira agirire gwikwa ati akiuga atiri agirire goikariria iguru ria funda ria barathi athiorokio itura riothe ekiritwo gicui kia muthamaki Biblia yuga Hamani ethukia kiona gutire mundu ungi niwe nonie na mundu uria ukajika uguo ni Mordekai urarega kunyinamirira the Bible says at the midnight hindi iria kwi rucini gutana theruruka hindi o kwi rucini muthamaki akiaga toro kuguo uyu areterera mathaa mathire agaikaririo mbarathi nake Ngai mucenjania wa game kana mucenjania wa ndama arauga rucini gugithererũka mundu gwitwo Hamani ugukorwo wi haria ukubangire Mordekai nake Mordekai agukorwo haria wibangire the Bible says Hamani no wathiurukirie Mordekai aikarire mbarathi iguru uguo niguo Ngai ekaga uguo niguo Ngai arekaga umuthi uria murabangira uria muranyenjera uria muranjirira hau neho mukaingira Ngai wakwa njikaririe giti kionene Ngai ndarekirie ndai uguo agieterera muthamaki orwo ni toro akiuria mundu uyu ekirwo ati uyu watharire muoyo wakwa Hamani agiukira rucini nginya utuko athia agethima na mutharaba uguo akauga Hamani no rucio rucini rwakora mundu nginya areterera rucini gukoraga araruga uguo rucini agiukira agikora the game changer ni acenjirie ndama no mothe tu murona itari muhiku no mothe murona itari mutumia no mothe murona itari ciana no mothe murandeithia no mothe murona rucio rwakwa ndiri no mothe muranjaririra ndariuma kitanda kia ward but there is a game changer he is coming with a breaking news wow tino mothe marathima nginya size ya ithanduku umuthi niguo maraguthimira metereire ati ni ukuhuruka no makaigua ndagitari oiga mundu uyu ndabataire gukorwa guku andu one mamugire tondu ni akataire ku discharge umuthi Farodi reke ndute testimony ya my dad ndagitari akenjita haria orukarau and this is a story na my brother na my mom mahuri make ma mwene wothe matiarutaga wira ona mahurwo bicho na bicha ndina yo ha ngari ni wanjira ni ngukuoni twakinya ndagitari akenjia atiri ndiona tawe muhunjia na ndirenda gukwira baba wanyu hakuna maisha tena na ona mwamutwara kuria gwa COVID-19 hata survive so yauga kanwa ka ndagitari na ningukurahe report cia ngari we are talking of just the other day todo COVID dia giukire tena ndiari horo wa November last year wow November last year ni mieri igana riu ni mieri na mieri kenda mithiru hendio maugire uguo twike kuuri ngira ndagitari njetikiria kijano tutiagiriye gukuingiria ku ngimwira no ko ni uguo keke ndimucenjie nguo na hendio ndahingiria ngimuthaitha mutumia ucio ngimwe ahende kashigana ithatu ngithi ngikora baba ngimwira umuthi ngikora baba akirite o no kongorota na mahori no mia ni ari magone kuhuhia muno ngiona ko COVID-19 ndaitikia ndi konyita tondu wahuriro scan ya githuri mahori mothe mamwe no matirahuhi ngimukomera tori Elisha komeire kana karia ngiuga ni gutie handu Ngai ndonire ngithika baba
itarĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire Gĩtengera na itarĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire Kenya nginya rĩrĩa Jehova baba witũ akathibitisha mawĩko maku igũrũ rĩa mũtũrĩre wako ndagĩtarĩ no mĩa ndahingire nginya na konji thĩinĩ nĩguo makĩringa no kiuga ndikũhingũra no ndiakwĩra taumire Karau ona maratathi macio no nguoni marĩa anengerirwo asaini na ngĩrwo saini thaa thita cio tukũ eigua ũguo akiuga ndiakoma thibitarĩ ĩno JM Kariuki akĩrwo no ũsainire ũru wakwĩra barabara kana wathi wakwĩra mũciĩ thibitarĩ ya JM Kariuki gũtirĩ kĩndũ kĩũrie korio akiuga nĩ nengerwo akĩandĩka riboti ciothe na nginya ũmũthĩ ũyũ tukĩmũcokia mbica ciha gĩthũri gĩake after that day gĩthũri gĩake gĩothe kĩrĩa kĩonanagia white mwena ũyũ gĩothe gĩkĩonania kĩrĩa gĩkĩbiũ gũtiramakania riboti iria ndagĩtarĩ akohete he is a game changer uguo ndagĩtarĩ akohete riboti andũ anyu arata kũrĩa wandĩkĩtwo na kũrĩa ũrĩ na riboti iria ciothe wĩna cio na maũndũ mothe God is giving you a breaking news. Wow, is a game changer. Wow, thank you so much. Ketohoe nigetha tucoke rwĩmbo-inĩ. Ketohoe gaturume ka hũthingu nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku owe ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ owe ũgarũraga ũira wa mũndũ nĩ ndagũthaitha Ngai tondũ wĩ Ngai ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ ndagũthaitha mwĩroreri witũ ũcenjie rwĩmbo rwake ũcenjie gĩconoko gĩake ũcenjie ruo rwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na rĩu ndarĩria mĩrimũ yothe ndarĩria gĩconoko gĩothe ndarĩria ruo ruothe ndarĩria kĩeha gĩothe ndarĩria gĩconoko gĩothe gĩkinye mũico rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu riboti ciothe mamũkĩrĩte kũrĩ thũ riboti ciothe mamũkĩrĩte kũrĩ andũ ao riboti ciothe mamũkĩrĩte kũrĩ ndagĩtarĩ riboti ciothe mamũkĩrĩte kũrĩ andũ cikinye mũico. May God change your life tonight in the mighty name of Jesus. Ngai agarũre rwĩmbo rwaku Ngai ekĩre kanua gaku rwĩmbo rwa ũgooci reke riri wa Ngai na guoko kwa Ngai kuonekane igũrũ rĩaku acio arwaru twario honio acio matarĩ mawĩra ũmahe mawĩra acio makuĩte ngoro waraũre ngoro ciao acio marona nĩ gũtutumumanĩte reke Jehova ũrehe ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka gũkĩhingia ciĩranĩro cia andũ aku na tondũ wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene nĩ ndarathima andũ aya ndarathima mĩtũrĩre yao arĩa mohetwo mohoro arĩa me ũkombo-inĩ mau me ũkombo-inĩ arĩa mararĩra ũmagirie maithori arĩa me thĩinĩ wa kĩeha weherie kĩeha kĩao no mahe riri no tugi wa rĩĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrugo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Wow. Hey. Good. Thank you so much, Pastor Ngaruya. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩra ngoro nyingĩ hinya. I can tell you ndona andũ arĩa marandĩka. Andũ aingĩ nĩ arathime mũno makĩria. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra Pastor Ngaruya namba yake nĩ 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 Pastor Ngaruya. Iyo nĩyo namba yake na ũngĩkĩenda ona gũkĩruta offering hihi nĩ ũndũ wa kũrathimĩka nĩ ũndũ wa kiugo kĩu ũkũhũthĩra namba ya 0710 180 200 0710 180 200. Yatucokererie na Samki nigetha duko tukirikiriria na rwimbo na horo ũcio korwo ũrĩ mwega. So Samki, over to you nigetha uhote gukirikiriria session tuna ndagĩka ngwĩciria around 16 dakika 16 peke yake yatuko tukirikiriria na producer akindora mũthĩ nĩikarĩte thĩ harĩa tondũ nĩ aririkana harĩa hangĩ tũthire mathaa merĩ so tuna ndagĩka 16 peke yake cia gũkorwo tukirikiriria session wahunjia nginya ndarigwo tũkwambĩrĩria rwĩmbo rũrĩkũ tondũ ũkũgwetaga ũkũribaga nyĩmbo ndaigua mũthenya ũmwe marangakira ngaigua nginya ngarigwo tũkũina rũrĩkũ no Ngai nĩ agũtongoria Samki nginya 11 thawa ndarigwo Ngai rĩu nĩ rũrĩkũ. Wow, so ndatũire kwa ngoma na ruo na maithori ndingĩenda gũkona ũguo rĩngĩ ndatũire kwa ngoma na ruo na maithori ndingĩenda gũkona ũguo rĩngĩ
kwa ngoma kule ruo kwa ngoma kule kia ndingenda ukono goringi ni ndatoire kwa ngoma na ruo na maithori ndingenda ukono gori kwa ngoma kule ruo kwa ngoma kule kia ndingenda ukono gori nituinamite ngoro na tukorwo ni hinya ni uria tuthinekire na kugirika kuingi tucirorania kaĩ Ngai wawe kũ andu mathiniko kaya matiganĩirie tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigie na mwĩhoko tiga kana tea atĩ hamwe na ithuĩ tũtana waku ongere ngũrani tarora werũ-inĩ ũyũ gũtirĩ na gĩa kũrĩa gũtirĩ na gĩa kũnyua tũhana ta Ngai ũiĩ tũgĩke atĩa tuige ciana haraya Jesũ mũrũ wa Daudi twetereire wĩke ũndũ tarora werũ-inĩ ũyũ gũtirĩ na gĩa kũrĩa gũtirĩ na gĩa kũnyua tũhana ta Ngai ũiĩ tũgĩke atĩa tuige ciana haraya ona maũndũ maitũ twetereire wĩke ũndũ tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigie na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩ hamwe na ithuĩ ithuĩ tũtana waku ongere ngũrani ũtumu muoyo wakwa nĩ wa ihinda irama kuma gũciarwo gwakwa ndĩriragĩria kuona ũiĩ tũgĩke atĩa na ti aciari meirie Jesũ mũrũ wa Daudi twahoya tũiguĩre tha ũtumu muoyo wakwa nĩ wa ihinda irama kuma gũciarwo gwakwa ndĩriragĩria kuona ũiĩ tũgĩke atĩa na ti aciari meirie Jesũ mũrũ wa Daudi twahoya tũiguĩre tha tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigie na mwĩhoko kũrĩmenyekana atĩ hamwe na ithuĩ tũtana waku ongere ngũrani Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ wandinĩire ũhonokio wakwa ũkĩganĩra na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire ũhonokio wakwa ũkĩganokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere
thomaga ũhoro wa gĩkuũ gĩaku nĩndaigua ngahotu nĩ kĩeha kĩingĩ ngacoka ngamenya atĩ nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Wow, Knighthood Gaming, thank you so much. And Wangoi, thank you so much. Mere furugo ne dakuna. Very nice. Bye. And Pendish, Connie Christ, thank you. Eunice Bogwa, thank you. Stacy Wawero, asante sana. Tabi Wangoi, James Masharia, asante sana. Mama Leki Hanan, thank you so much. Shiro Raz, Nagathoni Mary. Sasa tumeanza ku. Na by the way, naigwenda wothi jithiriero wa okay, good. Twende kazi basi. One guitar. Jesu angĩũka ta ũmũthĩ ndĩmuone agĩũka ndaruta iratũ ndeng'ere na kũrĩa arĩ ndeng'eretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre Jesu wakwa my brother ndwaragwe baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu wakwa my brother ndwaragwe baba witũ ngaikare nake. Regina David, itheka mũno. Gũkũ thĩ Jesu arĩ mũceremara na nĩkĩ igũrũ nĩathire kũnjakĩra nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩrorerwa yakĩtwo na mahiga ma thahabu. Gũkũ thĩ Jesu arĩ mũceremara na nĩkĩ athire igũrũ gũthondekera nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩrorerwa yakĩtwo na mahiga ma thahabu. Ndĩmwĩra Jesu wakwa my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake. Favor ya Ngai. We ũrauga onoka Jesu acoka ikaraga menyete nĩwĩhenetie nĩamu mwathani Jesu ti kũhonokia agoka kũhonokia no nĩ kũiyĩra. We ũrauga ũkahonoka Jesu acoka ikaraga menyete nĩwĩhenetie nĩamu mwathani Jesu ti kũhonokia agoka kũhonokia no nĩ kũiyĩra. Ndĩmwĩra Jesu wakwa my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu wakwa my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake. Alilililili na haleluya nikaigwĩka wa baba Jesu acoka na woi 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 korwa ndendoĩ sigwĩke gwa Saitani na mbũtũ ciake. Alilililili na haleluya nikaigwĩka wa baba Jesu acoka na woi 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 korwa ndendoĩ sigwĩke gwa Saitani na mbũtũ ciake. Ndĩmwĩra Jesu wakwa my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother Boni Moga yaigua rũrũ ndĩmwĩra Jesu witũ my brother ndwara gwĩ baba witũ ngaikare nake. Kwagĩrire ndĩrenda favor ya Ngai no ĩgĩũka. very good. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesu kiugo gĩakwa kĩa Jesu kĩna mũico kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesu kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesu
nokorwo wikiriga maitho-inĩ ma andũ no maitho-inĩ ma Ngai ndũrĩ kĩriga nokorwo wikiriga maitho-inĩ ma andũ no maitho-inĩ ma Ngai ndũrĩ kĩriga kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Baba kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ no ndũretĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩ kĩriga no ndũretĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩ kĩriga kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Baba kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Baba. Cheza andũ marathimirwo kũrathimwo heveretier wa Magishi ciumanĩte thutha na bĩba ya Ngai tũrete ũguo tũkĩrĩkia twatigia ndagĩka 4 peke yake just 4 minutes imagine 4 minutes how now Nira Wanjiro taigwe mokunyere abo kunya kunyewe atina nikurikia how now ndokana gatho nikunduta hatĩka-inĩ no ngĩgiria muoyo ũyũ wakwa gũthinĩkane ndĩkĩte nyuguto gĩthaya ndatungumanio heroi mũkĩnjoya igũrũ okĩndayaya ndokana gatho nĩkũnduta hatĩka-inĩ no ngĩgiria muoyo ũyũ wakwa gũtungumane ndakĩtio nyuguto gĩthara ndatungumanio heroi mũkĩnjoya igũrũ okĩndayaya ninaga ndumayo tukũ kareyo theri ndumayo no therie keitha nĩwende ũgagĩcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndumano gĩotũme ng'aũrĩre ninaga ndumayo tukũ kareyo theri ndumayo no therie keitha nĩwende ũgagĩcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndumano gĩotũme ng'aũrĩre ngirabu yako kĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere rĩo werũ-inĩ ũyũ ariwe niho andũ moragĩra mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩndomirwo na rĩũmba ihũthũ Farodhi stand up ngirabu yako kĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere rĩo werũ-inĩ ũyũ ariwe niho andũ moragĩra mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩndomirwo na rĩũmba ihũthũ nakwĩra rĩu ninaga ndumayo tukũ kareyo theri ndumayo no therie keitha nĩwende ũgagĩcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndumano gĩotũme ng'aũrĩre. Bas, dakika moja ndio yatigaria tutigweta favor ya Ngai woi ya kũhingĩrĩrio andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manuĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kinawe onginyĩta mũcemanio ũrĩ kĩena nĩ ngĩgũthaitha tondũ ndiĩhota itarĩ nawe waninaga ndumayo tukũ kareyo theri ndumayo no therie keitha nĩwende ũgagĩcenjagĩria mũndũ kĩeha ndera thayũ kamũira ndumano gĩotũme
ngaurire. Alright, thank you so much. Nagehoka na urathi na mbere na gushare kuria mwena wa Facebook na njira ciothe ona kuria YouTube na urathi na mbere na ku like, go comment, go share ona go subscribe na watigiria na wa join ugatuika member nigetha ukorwo uri partner kana support channel eno ya Barothi wa Thayo TV. Njirimo ya gutuika partner ni kuingira haria handikitwo join haria harigaine na subscribe na ugatuika member. Gutuika member ni kugate ni gukorwo ona ugi support maundu maria tureka guku gwa Barothi wa Thayo TV. Au ni hega no kiririkane mundu gwitwo Sam Key agerio guku na ugikienda kumutipira ni undu wa wira muthaka ruta muthenya wa umuthi no korwo no ciringi cia kuigana kana meri kana matano mutip nigetha onake akene na family yake onegia kuria gwetukira 07908964 0790178964 na Knighthood Gaming ni ndona ni wirikitie gwika uguo. Yes, nawe hau utari ra tip, make sure no wa tipira Japeno nigetha tuni aruta wira muthaka muno makiria na ningio gituike member thi hare ha join utuike member to ria miri furu gwekete mena Regina David na kina Mama Boys na ria giothe kina Frisha Hutchinson acio the nima member guko ona kete ugenda gutuika member no hau kuhihinya turikie na favor ya Ngai. Yes, volume Kwimoragia thina ukaririku ona mokiranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onaki ati hakiri atahuthagira na ni kuri ukomaga kaigania aminoga iguaga na geni na ndukaigua tini arararira ni favor ya Ngai tuturagia indo ciake niwe baciumbire kiria giothe ithuĩ twĩriragĩria niciake na niwe oheanaga tikio kia nduka na kuhiga kumaheta indo moyo na mbia kawega kanini ni kaiganu urianagire na thamaki ni favor ya Ngai tuturagia indo ciothe niwe baciumbire kiria giothe ithuĩ twĩriragĩria niciake na niwe oheanaga tikio kia nduka na kuhiga kumaheta indo moyo na mbia kawega kanini ni kaiganu urianagire na thamaki. Turigicĩirio nĩ mĩtino nĩ Ngai mwene ũtũgitagĩra ona indo ciaku no ikunine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia nĩ kũrĩ wiguaga mũrata gacoka nyũmba keingĩra nĩ kũrĩ wiguaga mũrata agacoka nyũmba keingĩra. Turigicĩirio nĩ mĩtino nĩ Ngai mwene ũtũgitagĩra ona indo ciaku no ikunine nĩ Ngai mwene ũcigitagĩra ũcio mũrata mũranyitana na gwĩka kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wiguaga mũrata gacoka nyũmba keingĩra nĩ favor ya Ngai tuturagia indo ciothe niwe waciumbire kiria giothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na niwe oheanaga tikio kia nduka na kuhiga kumaheta indo moyo na mbia kawega kanini ni kaiganu urianagire na thamaki ndukanatuire mundu mahĩtia gikorwo andu muhoyagira ogia ndururingie nya hau ndamenya kai muthenya kiria muthenya mwe ndituinira muthenya umwe muthenya umwe magwite ndikie nake magwite ndikie na muthenya umwe munyamagie agwita DJ aya muthenya mwe ndurina muthenya umwe katurikie na chorus hiyo ndukanatuire mundu mahĩtia agikorwo andu muhoyagira ukigwa heka undu arekire
utana muorota wiorote nyamu gutiri utari itemi uturira-ini wa mundu uria ungi no mucenjie kana munine ciugo cia kanua tu nĩ njiganu nĩ vĩva ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire kĩrĩa gĩothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩwe ũheanaga ikĩho kĩa andũ kana kũwĩga ũmahete indo moyo na mbia kawega kanini nĩ kaiganu ũrĩanagĩre na thamaki. Oh yes, thank you Yes. so much. Hey, ginya mundu wi hahoria studio munatolea nyimbo huko. By the way, producer. Mundu witũ Sam Key akoragwo arĩ producer wa nyimbo. Na no we producer gira nyimbo ciake no konega kuina rwake. No we producer ire. No ne akaina hĩndĩ wengi. Muthenya ũmwe no arĩ rũina. So thank you so much. Ndina ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria. Na mũndũ kwendaga gũ tip Sam Key tondũ nĩ twarĩkĩrĩria. Mary Furugo nĩ gũ tip. Thank you so much. Na tondũ Night Hood Gaming onake nĩ atipĩte. Thank you mũno makĩria. Namba nĩ 0790178964. We kwenda gũ tip jamba ĩno nĩ aruta wĩra mũthaka mũno makĩria. Sweetheart ũtũire kũ no woka. Itheka mũno mana mwĩre Maleki Hanan abe atuĩke member. Nĩ ikarĩte gũkũ ategũtuĩka member mena Karo Miracle. Ona mundu wetu Alice Mukui ona Kenaes wagite gutuika member niki thi hari ha join utuike member ni nigetha hingo ciothe ugakorwo gukinyagirwo ni live stream mahinda mari mothe. Thank you muno makiria kuri na ndumiri nyingi muno itathomete Wale juni mukudekera Kinanshiro, Gladness Precious, Kwena Modogo ito, Rispa Mugeka, thank you. Thank you so much. Na Modogo ito Serene, Transporters asante sana. Sara W Kenya Judegyo, na Domeligi Nyigimu, na mono makili leo na Nyadekiru. Mere Kanyoro, Kwero Atea, thank you Angela Wamboi, asante sana. Thank you so much. Na Ginya producer Vitona Kenasho Kaliogadho, mono niwira modaka mono na wira wake ni andũ. Thank you so much. Till next time. Yes. Muthenya wa Saturday tukurekereria nake. Ndikana kwira muthenya umwe urekereria na ruo. By the way, no mere YouTube nyimbo ciakwa rĩ nyite. Ma subscribe na ma watch nigetha at least ngakĩona kanyamuku. All right. Sam Key ikora Sam Key. SAMKEY. Sam na Shafi. Good. So kurekereria gwa till next Friday. God bless you. Good time. Na ukigena mahinda mega na weekend njega haria hothe uri. Ngai akurathime. Sawa sawa. Thank you so much. Inagitheta muthenya na umukiaga mwetu ngobona gĩtuĩka nĩ mwene indo gũkahe andũ Ngai arĩkia gũthamaka arũranagia maũndũ mothe niwe watuire thu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu Oine rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu Oine rũrĩa rũtũragio nĩ ararathime tũnua twao Inagitheta muthenya na ũmwe kĩaga o mwe